tamarathima na gicoka kana icoka. Twina mheshimiwa wa kaunti ya Itanga, Senator John Nyuto, rucini rwa umuthe nä tågåkorwo tå gä cira nake nä å mwe wa gä tungati na nä tå gåkorwo nä amwe arä a maratwarithia ta cia mä rangä igua. Karibu sana Senator. Asante Kihumo. Oya Nyambe nje kanya kangeithie rorire rĩa Kameme TV. Na ta mutuko wakwa ngeithie na ngeithi cia mwanya andũ a Murang'a arĩa matumire nduĩke senator na arĩa ndungataga na ngoro yakwa yothe kũringana na ũrĩa Ngai andeithagia. Na koguo ndikiuge nĩ wega nĩ gũkĩnjĩta tũke tũkĩaria merĩ matatũ megiĩ matũũra maitũ na bũrũri witũ ũrĩa rĩu ũroneka nĩ ũracoka handũ tũtangĩcirie no ũcoke. Na mbere nyambe njuge nĩ tũramenereria na njĩra nene mũno na ciugo ciothe iria ingĩhũthĩka ũhoro wa kũnyitwo mĩgwate kwa mũmbunge wa Juja George Koimbũri, agacoka ũrĩa ũcokete agekwo maũndũ moru mũno, akahũrwo mbara nene mũno, akahuhĩrĩrio ndawa maniũrũ, mũmero wake nĩ mũthũkanu ndangĩhota kwaria. Na Kihumo ngwĩre andũ acio ũguo noguo marenda gwĩka Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ ũramenya kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ twarĩ na Rigathĩ wa Gachagua kũndũ gwĩtwo Gatanga na tũkĩũrũra matũũra matiganĩte ma Gatanga, na tiga nĩ Ngai ũguo noguo mabangĩte gwĩka Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩ matwetereire harĩa handũ hegwĩtwo harĩa Jogoo, no Ngai agĩtũteithia na tondũ no tũkĩũĩ Murang'a tũkĩgĩa na njĩra ĩngĩ ya kũgera. Na toguo waiguire Deputy President wa kerĩ agweta Rigathĩ wa Gachagua mabangĩte mamwĩke kĩũndũ, mamũhurĩrie ndawa ta ĩyo ĩrahuhĩrĩirio Koimbũri maniũrũ, no ũcio mendaga mamũhurĩrie ndawa ya gũthũkia meciria make atuĩke kĩboga getha rũrĩrĩ rwitũ rũtarĩ na mũndũ wa kũrũtongoria. Na koguo njuge nĩ wega andũ aitũ mbere mahoe Ngai, wa kerĩ moe kura, mere mwanake na mũirĩtu wothe ũtoete kura oe kura, tondũ Kihumo William Ruto angĩgatuĩka nĩ agacoka gĩtĩ-inĩ mwaka wa 2027 bũrũri wa Kenya nĩ wakorwo handũ horu mũno mũno mũno, tondũ ũyũ rĩu aronania ona ti ta Moi, ũyũ nĩ athii mũno na gũkĩra Moi. No tũmwĩre onake ndũngĩatha Akenya na hinya, na nĩ ũkũhũthĩra hinya ũcio twakũneire na kura, o ithuĩ no ithuĩ twĩna kura cia gũtunya hinya ũcio, na tũmwĩre gũtirĩ mũndũ ũgatũũra thĩ ĩno. Athamaki mokaga na makehera, kĩrĩa gĩtũũraga na gĩkĩragwo mothe mathira nĩ gĩkarũgama no kiugo kĩa Ngai. Koguo William Ruto amenye ona angĩũraga andũ arĩa ekũraga, ona ũrage andũ ona 100,000, Kenya ĩna andũ hakuhĩ milioni 50, na othe Kihumo tigo arĩa nini maragĩteithĩka na maũndũ make othe nĩ mamũregete, na nditigĩraga ngiuga mũndũ ũcio na Ngai nĩ amũregete, tondũ na nĩkĩo rĩu maũndũ magĩkwo ũguo, maũndũ tutangĩreciria no macoke bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo njwĩre Mheshimiwa Koimbũri na family yake pole sana, na njĩre andũ a Juja pole sana, na ndĩmere wakorwo hihi William Ruto areciria gwĩka Koimbũri ũguo aramwĩkire kana gwĩka andũ ũrenda kũmeka atĩ nĩ egũtũguoyohia ithuĩ andũ arĩa tũraria ũma, amenye nĩ hĩndĩ tũkũgĩa na hinya na nĩ hĩndĩ tũkũgĩa na wĩrutĩrio na mũnene makĩria wa kũregana na wathani wake na kwĩra andũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũũru, nĩ mũndũ ũrenda gũcokia bũrũri handũ ũtangĩacokire mbere, nĩ mũndũ ũrenda ndakanorio kĩũria nĩ mũndũ ũrenda gũcokia wathani wa Koigi ũterwo. No gũtirĩ mũndũ ũgwĩtigĩra. Thigari nĩ macitunyĩte mĩcinga, thigari irangagĩra andũ arĩa mũno makĩrĩ mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, makeheria thigari, no mau mothe Kihumo angĩkorwo mau arũire na mũthũngũ ena rũhiũ mũthũngũ na mũcinga na no amũtoririe nĩ ũndũ wa Ngai, ona ithuĩ no tũkũmũtoria, no tũtigwĩtigĩra tondũ arenda twĩtigĩre. Mweci ũkuga atĩa nĩ tondũ kũringana na riboti ĩrĩa yumĩte kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri, Freddie Mũrũiga Koimbũri nĩ ũrenyitĩte mĩgwate? Kihumo ira
munini wa mutongoria wa bururi wa Kere deputy Rigathi wa Gachagua na ndirariho ni ararutire ndumiriri na aroria thirikari cia thĩ iria ingĩ na urumwe wa mabũrũri na arĩa angĩ othe maingĩrĩre maũndũ Kenya na no turauga igoti ria wĩkinaĩ ria kĩmabũrũri rĩrĩa rĩtagwo ICC mamenye ũrĩa megũtũma andũ gũkũ matuĩrie maũndũ marĩa marekwo na koguo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ũma no umĩre na nĩ ũkumĩra rĩu makanjia gũthondeka kaũndũ uga atĩ Kaimbũri nĩ Koimbũri nĩ kwĩnyitĩte mĩgwate no njũrie atĩrĩrĩ kana njuge atĩrĩrĩ nĩ matige gũkua andũ a Kenya ta andũ marĩa kĩgu wa mbere Koimbũri angĩnyita mĩgwate one sympathy ateithĩke naki already nĩ mũthure nĩwe MP wa Juja aretha sympathy yaki na gĩthurano no 2027 na gĩthurano 2027 gũthiĩ na gĩthurano rĩu no ũcio ũngĩthiĩ gũkoma mũgũnda kahũa-inĩ kĩroko atĩ wonania atĩ nĩ ũnyitĩtwo mĩgwate Koimbũri agĩetha ki ko nĩ hĩndĩ ya gĩthurano rĩ atuĩke nĩ arakĩenda gwetha sympathy votes kana kura cia kũiguĩrwo tharĩ no enyite mĩgwate angĩka ũguo nĩkĩ wake wa gatatũ mũndũ gwĩtwo Kĩhumo tũrarĩ thibitarĩ na nĩ tũrabrifirwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũrathondeka Koimbũri na no nyende andũ aitũ mamenye Koimbũri aranyitĩtwo nĩ andũ highly trained kana andũ manetwo gĩthomo atĩ ona nĩ megũgwĩka no mekũhũra no gũtirĩ ndũndio ĩkuoneka na icio nĩ ciugo cia ndagĩtarĩ atĩ nĩ mũthũkangie mũno area cia gũkũ mbaru-inĩ no athũkĩtio na kĩũndũ kĩa mũndũ thomeire wĩra ũcio wa gũthũkia andũ ũndũ gũtekuoneka ũrĩa ekĩtwo koguo macitaga soft tissue nena gũkũ thĩinĩ nĩ mũtihangie mũno no ekĩtwo kĩũndũ atĩ igũrũ ndũrĩ ndũkuona namba igĩrĩ nĩ kwandĩka arandĩkire ndarahota kwaria arandĩka atĩ nĩ ahuhĩrĩirio nyamũ kanua na ndagĩtarĩ nĩ aratwĩrire mũmero ũcio wa Koimbũri nĩ mũũru mũno na ũthũkĩtio nĩ ndawa ya kũhuhĩrwo na tũrerwo rĩu rĩ gwĩtia tũreciria kĩrĩa kĩratũmire ahuhĩrĩrio rĩ tondũ korwo erekĩ nĩ gũthecwo cindano rĩ nĩ kuoneka thakame yekwo kĩndũ gĩgwĩtwo investigation no rĩu andũ aya nĩ andũ highly trained na koguo Koimbũri nĩ mũthũkangie mũno na rĩrĩa tũkũigua mũndũ akiuga atĩ Koimbũri kana andũ makiuga atĩ Koimbũri nĩ kwĩnyitĩte mĩgwate thirikari ĩkauga nĩ kwĩnyitĩte mĩgwate no tũkaigua ngoro citũ ciĩ nyinamu mũno tondũ riboti ciĩho arĩa mekwenda kuona riboti cia ndagĩtarĩ no mũhaka madocument ũrĩa maramuonire no mũno makĩria rĩ andũ matige gũthaka na hakiri cia Akenya ndũngĩthiĩ Kĩhumo gũkoma tariu heho-inĩ ĩno na imeri-inĩ rĩrĩ ũkome kahũa-inĩ ũgetha sympathy gũtirĩ gĩthurano ũretha sympathy wĩkwate wĩkĩrwo atĩ koguo ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha na tuge Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũingĩrĩra no ũrũmwe wa mabũrũri ũingĩrĩre igoti rĩa gũtuĩria na gũcirithania arĩa mekaga manaĩ nĩ rĩbataire rĩũke tondũ Kenya yathiĩ ũguo ĩthiĩte Kĩhumo ona nyũmba ici cianyu cia mohoro kũrĩũkaga waria kaũndũ koru ga thirikari ũkaigua nyũmba ĩno nĩ yahingwo kana onawe ũgetererwo haha nja kwanja William Ruto angĩcoka angĩkorwo areka ũguo akĩmenya nĩ akahoya kura we no wĩcirie korwo nĩ athurwo rita rĩa kerĩ akorwo akĩmenya ndekura agetha nĩ ngero ĩrĩkũ atangĩgera ona harĩa mbunge tũrĩaragio kiuma hau ũgakorwo kanyitwo hau kũhane ona makĩria ma Ũganda ũrĩa gũkorwo kũhana rĩu koguo twĩre andũ harĩa tũrĩ nĩ horu no tũgũtobora ndĩriguire deputy wa Kerĩ Rigathi wa Gachagua akiuga atĩ kwĩna gĩkundi kana squad ya arũme ta Kĩbaũ matũrĩinĩtwo kuma rũrĩrĩ rũmwe nĩgetha manyarire andũ. Do you agree that? Nĩguo kũrĩ ũguo tondũ thigari aya angĩ akuma ndũrĩrĩ ici ingĩ na tondũ andũ aya ona makinyire andũ manyitangĩtwo na macoka makarekio ona nyitwo nĩ thigari icio no ikwĩraga ona ithuĩ nĩ tũrona gũtirathiĩ wega no rĩu rĩ no mũhaka twagĩtũmwo tũkũnyite twĩkĩte tũkũnyite rĩu ndũrĩrĩ ici ingĩ no rĩu arĩa akũrĩa kwa William Ruto rũrĩrĩ rwake ayo rĩu gwethwo arĩa rĩu mangĩenda
riwa makonio andu amarenda gututunya wathani na matutunya wathani ni tukona thina no gituiria no one kondu rathikiria miario ya Oscar Sudi weekend araugire no magerie muno matikau me thirikari-ini tondu mangiuma thirikari-ini ni mekuohwo nao Kenya mundu atwaragwo njera ni gwika ni gukorwo uhititie na wina mehia wikite miario ya Oscar Sudi irakwira atia irakwira ni moi mehia maria meheirie tu niu andu magacoka magatuika aya riu raigua skundi yo ya thigari 20 ati utindo kiuga ruriru rumwe ni Kalenjins magatureinwo na magekirwo maundu meciria-ini mao ndwenda thokio ni Kalenjin gutuika ni ukabira na arigathe ni akoretwo agetetio muno no horo iyo gutire Kalenjin atakiri twagire andu ruriru rutagwo Kalenjin atakiri twigwire mujaru etagwo mujaru atakiri twigwire mubaru etagwo mubaruya kairago ta Kalenjin o kairago ta Kalenjin kai ne ukabira atia na niguo kuragethie na ndina list haha ona ya mawira uria mothe maneto mawira maingi muno maneto andu aruriru rwa Kalenjin kai hena thina uriku kuga andu acio nio maneto no kuratuka ni nyumu na ukabira muheshimiwa no uguo niguo tuturatwiragwo na riu ri ungirora ukabira uria twinaguo ri ni uriku na ithui twaikiirie William Ruto gicunjia kia 47 harĩ 100 cia kura irionire tukimenyaga wega ti mundu bagura gwitu kirima-ini ni ukabira uriku no tondu tha ici ni convenient gutwita akabira nigetha utumenithie kwi nduriri iria ingi ugatwita akabira ni ukabira uriku kiama ta riu kirathondekirwo ni Rigathi wa Gachagua wonire andu igana hau akirima the officials maimite kuu kwao Kalenjin land gukaima Maathai-ini gukaima kuria Baluya-ini gukaima Jaruo-ini bururi mugima no maraiga ati ni kiama gia gikabira na nikio roni William Ruto agina thina muingi muno muthenya uria kuratwikire mundu gwitwo Cleopas Malala ni mathie na andu amwe na kuria na kiama kioneka ni giamukiritwo muno kuria Kakamega kuria Western tondu William Ruto arenda gututwara haria ati toneke turi akabira no kiama tigia gikabira koguo tuge atiriri ukujuriti horo wa thigari gikundi kia andu 20 na ni uraiguire Rigathi wa Gachagua gitariria wega muno arauga ni ruriri rwa Kalenjin rurabanga maundu maya mothe tondu president ni Kalenjin Murkomen niwe minister uria urakirugamirira maundu ma ugitiri wa guku thiini ni Kalenjin hena deputy inspector general wa borithi Reto Langat ni Kalenjin na thigari icio 20 koguo na ngwicira hara mathi mucemanio ri mareka mucemanio na Gikalenjin na makera na andu aya tu afinye kabisa no riu ndimere atiriri power tugana githugu is transient no irithira na andu ona Murkomen icio na thigari icio mamenye ni mundu ni akarugama mbao-ini acokie ciuria cia waganu uria wothe mareka andu umuthi tondu gutire hindi kuri gwakorwo andu matekuruta thirikari mahitia no tutire tuona thirikari ireka andu uu mauru mana marekwo koguo tuge gutie na thina ni meke uguo mareka no muthenya no urikia matuike a gucokia ciuria to no muhaka ukue mutharaba waku ihinda ria kinya andu maratunyo security niki na tondu turigwa andu mwena makiria andu aria me murengo uri uri mwena waguo ni taru mataguritio ni mheshimiwa wa kuria Naivasha Jane Kihara ni turigwa makiuga matire ni mehereirio ugitiri wao ni andu ni to ni andu othe ni kwenda andu mathera gutinda makiuga andu aria othe manyitaga Rigathi wa Gachagua mbaru no tutarakiigwo kiuga we itikie guo ndirakwira baratunyo getha makoma mari kindu twitaga githungu vulnerable kana makoma exposed makoma mari exposed ati wona wandumira mikora ri ona koti thigari ri wandumira mikora yuke na thimbu na mabanga ri meke mundu uria mekwenda tondu ino gitiri na nigetha twikirwo guoya tutige kwaria no tuge atiriri kiumo ithuo na kotwa tunyo thigari turangagirwo ni andu a Kenya tariu na ingiuma haha njari undumire mikora yo marera gutumira andu ri ona ite muthigari kana ite na muthigari ri andu a Kenya ni meguka na manangira mangitire koguo ithuo tuge thigari ciao menda kuoya ni moe no andu a Kenya ngoro ciao ciikureire na ikurutwo
nĩ ũndũ wa ma no ũrabatara kũrora ũrĩa kũrahania na kabete kũrahania kabete iyo mũgoka mũkaruta mbeca andũ magakena mũno makamũhũrĩra hĩ mũkĩruta mbeca no wathiĩ kũhutia cia Rigathĩ wa Gachagua ũkerwo hĩ halo ona korwo nĩ ũteneage mbeca hau aca koguo ngoro cia andũ ciĩkũrĩa irĩ na nĩ njũĩ andũ aya a William Ruto nĩ maraigua mena thĩna mũingĩ mũno ngoro-inĩ ciao na makaigua kĩgirĩko kĩingĩ tondũ ona maneane mbeca ona meke atĩa ona moe thigari andũ aitũ ngoro ciao cirĩ harĩa Rigathĩ wa Gachagua rĩ na cietereire makĩrora Rigathĩ wa Gachagua njĩra-inĩ ĩno kwĩna mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mheshimiwa Nyũtũ yegmainie na mĩario ĩrĩa ĩgakwario nĩ Rigathĩ wa Gachagua na akĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma post election na akĩoneka ta gũthaka around kaũndũ kau na kuonania atĩ ũrĩa gwekĩkire rĩ kau karĩ ũgakĩrĩte Christmas party kaugire atĩa okay akĩuria kĩu nĩ kĩega kĩhumo no nyende kwĩra andũ arĩa marũmagĩrĩra William Ruto atĩrĩ matige kũhũthia Akenya na ũgĩ wa Akenya ndaugire atĩ 2020 Rigathĩ wa Gachagua augire 2027 nĩ gwakorwo na ngucanio augire atĩrĩrĩ na hau ha mbere matirenda kuga IBC memenyerere mũno aya marathurirwo akorwo nĩ mekũhĩtũkio nĩ mbunge makaneane gĩthurano free and fair kana gĩthurano kĩna waragania nĩ amu mangĩkoka mahane ta mekwenda gũcokia William Ruto atathurĩtwo nĩ andũ bũrũri no ũthũke ona makĩria ma 2007 no rĩu rĩ moyaga haha ha kerĩ te bũrũri no ũthũke gũkĩra 2007 2027 no matiugaga atĩrĩ augĩte atĩrĩrĩ it's conditional atĩ mũngĩthũkia ithurano igathuranwo ũrĩa gũtuĩke mũndũ ũrĩa IBC yanĩrĩra nĩ mũhotani wa gĩtĩ kĩa president nĩ William Ruto atathurĩtwo nĩ andũ no gũthũke gũkĩra 2007 koguo mamenya Kenya nĩ mathikagĩrĩria andũ a Kenya nĩ andũ ogĩ nĩ moĩ ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua augĩte nĩ mũngĩgathũkia ithurano no gũthũke gũkĩra 2007 ndaugire 2027 gũgakorwo gwĩ kũru gwĩ 2007 augire mũngĩgathũkia gĩthurano mũrehere mũboci andũ a Kenya mũmũrehere William Ruto kĩa hinya no gũthũke gũkĩra 2007 nĩkĩ kĩũru augire hau ona andũ aya metagwo NCIC kĩu no kĩo kĩũria kĩrĩa tũrenda yes nĩ conditional no ũrĩa twĩragwo atĩrĩrĩ nĩ mwarimũ woka ũcereirwo rũciũ ngakũhũra mbara Njeketa Uthi ndũngĩthiĩ ũkiuga atĩ mwarimũ anjĩra akahũra mbara Njeketa Uthi akwĩra atĩrĩrĩ ũngĩgoka ũcereirwo koguo ngĩkaga gũcererwo rĩ ndũgatũngana na mbara koguo ndũngĩthiĩ ũkiuga atĩ mwarimũ ũyũ nĩ mũru araiga akahũra mbara Njeketa Uthi no ndũrenda kuga atĩrĩrĩ akwĩrire ũngĩgacererwo koguo rĩ arĩa marauga maũndũ mau nĩ meke atĩrĩrĩ nĩ mauge atĩrĩrĩ nĩ matigĩrĩre gĩthurano nĩ gĩgekwo ũrĩa kwagĩrĩire gĩekwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ gũtigakorwo na mbĩtĩka mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ararega gũthiĩ mbere ya NCIC nĩkĩ tondũ nĩ amonetwo na tondũ rĩ kĩhumo ũngĩonania atĩ we wĩna mĩena ĩrĩa mwena ũrĩa ũrĩ atĩ we ndũrĩ independent ndibataire gũka gũte mathaa makwa nawe nĩ ũndũ wa kĩhumo angĩkorwo niĩ ndathiĩ na ndikangerekano nĩ njega na njoherwo angĩkorwo nĩ ngũmĩhũthĩra ũru angĩkorwo ndathiĩ handũ nĩ tũthiaga na gũkũ taũni ũkona handĩkĩtwo Usico Joy hapa angĩkorwo niĩ ndagĩthiĩ hau ndĩkiuga nĩ ndamahĩtia no ndĩkĩrwo ndathiĩ bata mũnini hau no he mũndũ ũrathiĩte bata mũnene hau nawe ndanorio na nĩ arakorereirwo kana arekire mbere ya andũ agĩthiĩ bata mũnene niĩ ndathiĩ bata mũnini wanjĩra njũke njũrie ciũria ndingĩũka angĩkorwo ũthiĩte bata mũnene wĩkĩte ũrĩa ũndũ ũrĩa mũru makĩria no ũcio ndũnamwĩta rĩ niĩ ũranjĩta nĩ ũndũ wa gũthiĩ bata mũnini njũke njĩke atĩa na rĩu ũguo nĩ ũndũ wa kĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamket nĩ mũmbunge wa kũrĩa gwĩtagwo nĩ Tiati ngwĩciria Tiati augire twathaka tũgwathwo nĩ William Ruto mĩaka 24 na nĩ moĩ ũrĩa mathondekaga president agathana mĩaka 24 o hĩndĩ ĩrĩa kũramenyeka wega gatiba ya Kenya yugĩte mũtongoria wa bũrũri ndangĩthiĩ makĩria ma ithurano igĩrĩ ĩyo nĩ mĩaka 10
Number 2, o riria kuikaine ati mundu atuikaga president thutha wa gukorwo niwe wahotana githurano na gatiba ni yugite githurano kihotanagwo atia mundu atuike president. Wa mbere no muhaka ukorwo na gicunjĩ kĩa 25 gĩa kura harĩ kaunti 24, yani kaunti makiria ma nuthu tondu kaunti citũ nĩ 47. Wa kerĩ no muhaka ukorwo wina kura iria ciothe ciaikio nĩ uhotete kuneo kura gicunjĩ kĩa 50 harĩ 100 na ukongerera ĩmwe. Angĩkorwo mundu gwitwo Kamket augire ati twathaka William Ruto no atwathe miaka 24 ri na ndaretwo ni NCIC ri. Rigathi wa Gachagua kuga mwathukia githurano no guthuke 2027 ri athie NCIC gwika atia. Angĩkorwo mundu gwitwo Oscar Sudi akoretwo akiuga ati William Ruto gutiri undu ngiuka athane tamu imwe ri, o riria kuramenyekana ati mundu athanaga kuringana na kura kuhituka kura na maundu mau rakwira ri na ndaretwo ri na gutiri mundu utarona Ruto ndari kundu angiruta kura kuhingia gicunjĩ 50 harĩ 100 na ongerere ĩmwe angiruta ku kihumo. Koguo riria turauga ri Kenya ni tumiuyu ngigira Kenya ha metha iguru ri William Ruto ri MCA 2027 angiruta kura ku angikorwo gicunjĩ kĩa 47 harĩ 100 ciarĩ kura cia kirima ri na riu ndari ona ĩmwe tiga ya abunge acio uigua magitinda makimũrũmĩrĩra ri na icio nĩ kura negligible cia mũndũ kĩũmbe. Nĩ gũkora mũmbunge ũrũmagĩrĩra William Ruto kinya mũtumia wake ndangĩne William Ruto kura no cio nĩ that is the truth. Akorwo nowe tu niwe tu. Koguo no mũtarĩre ku William Ruto no ũtare kura ciake kirima nĩ cigana no gũtara mbunge arĩa mamũnyitaga guoko ũtare nĩ igana umenye kura cia William Ruto kirima nĩ cigana. Kuria karuta kura atete gicunjĩ kĩa 77 harĩ 100 ri niku kuria karuta kura Gen Z othe mamuregete ri niku kuria karuta kura andu othe me pay slip ndikwenda gukurio gaikia kura ku no ni njui pay slip ga kura kahatĩrĩirio kuma William Ruto oka kuria karuta kura pay slip holders yothe mamuregete ri niku na ni muratwira no agatuika president of 2027. Koguo tukauga ati William Ruto gutiri ndu ngiuka ahotane kura no aire na aria marauga no mwaka athana ri matiretwo ni NCIC no Rigathi wa Gachagua iga mwathukania githurano ni gugathuka no guthuka ukira 2007 mukamwira thie NCIC o ningĩ mwira ndagathie tondu angikorwo ti waragania wi kuu ri urathi kuu gwika atia. Rĩrĩa Murkomen athukĩte mũno mheshimiwa Nyũtũ ndiũĩ kana nĩ ũramuonire na kiuga nĩ maramũrora mũno na gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa watho nĩ makũmũgĩra arega gũtĩa ũrĩa arerwo. Reke ngwĩre na kihumo na William Ruto niĩ hakwa niĩ ndieciragia akinyĩte hau. Ugi wake nĩ ndawambatagia mũno gũkĩra ũrĩa njokete kũmuona. Tondũ ta rĩu kuga tondu ũrĩa Murkomen arauga rĩ nĩ ũrĩa marakĩrĩra William Ruto kuga no ũnyite Rigathi wa Gachagua rĩ kuga kĩrĩ kuga ũcine bũrũri no William Ruto ndangĩona ũguo kũu nĩ ũcina bũrũri no William Ruto ndangĩona ũguo kana akona one rĩ. You mean Gachagua nĩ that powerful? Of course. Ndũkĩende kũnjĩra atĩ andũ mangĩingĩra atĩ Rigathi wa Gachagua angĩnyitwo rĩ atĩ andũ mangĩroka wĩra mathiĩ marute wĩra macoke hwaĩ-inĩ mathiĩ mainũke makome. Augire mainage rwĩmbo rĩu nĩ tũrauga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ matharau menamo mona atĩ matũhĩtire twĩgwo kũinwo rwĩmbo rĩ makona andũ aitũ gũtirĩ ũndũ mangĩka. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ kuga no ũnyite Rigathi wa Gachagua rĩ ucio ni mundu tareka mathabu na manini ma bururi tondu kuu nĩ gũcina bũrũri. Na kĩrĩa gĩtũma njuge gĩthũngũ nini kuga no njuge William Ruto nyonaga he was overrated kana yani nĩ tweciragia harĩa twamwĩkĩraga atĩ mĩcirĩrie yake rĩ ti hweri warora maũndũ marĩa areka na no kũrora maũndũ amwe mũndũ wa siasa mũndũ ona wĩtũ siasa ona ta ithuĩ tũraingĩrire siasa mũthenya ũngĩ tũtangĩka nĩkĩo ndakwĩra wothe yarĩ overrated. Tarĩu gũtirĩ mũndũ wĩ siasa-inĩ ona ya MCA ũngĩtĩkĩra kũingata itugĩ ciake ciothe gũtirĩ mũndũ ũrĩ weka ũguo gũtirĩ mathabu ũngĩka ta mau ta mũrore rĩu
oire akingata rigathi wa Gachagua gituge giake niraingatire ndindi Nyoro gituge giake kuria Embu araingata mundu witagwo Justin Muturi gituge giake kuria Meru gituge giake kiari Linturi araingata mundu witagwo Moses Kuria onako ni akanaga muno ndaingatirwo na ingatirwo ari gituge giake ucoke koguo mathabu nini mandigithagia atiriri William Ruto agoria tweciragio mathabu ma siasa nga ni kumoverate wa moverataga ta cokorore atiriri kenene ngerekano ya Senate ithuĩ no tũkegwĩtwo itugĩ ciake no ũrore mũndũ ũngĩka mathabu ma siasa niĩ rĩ ndararĩ chair wa gĩthomo aranyingata Karũngũ wa Thang'ũ ararĩ chair wa mabarabara aramũingata Methu ararĩ chair wa mĩgũnda aramũingata Mũrango ararĩ chair wa Ngirigaca aramũingata nĩ tũranyitana andũ othe andũ a Kĩrĩma ũkaingata othe gwake rĩ na nikio ndakwĩra tũmathabu twake rimwe nĩ ndigagwo kaĩ gwathire atĩa andũ a Kĩrĩma Ndagwa arĩ chair wa health araikarire arĩ chair wa health mundu ũgwĩtwo Alan Chesang wa Trans Nzoia arĩ chair wa ACT araikarire arĩ chair wa ACT mundu ũgwĩtwo Murgo wa West Pokot ararĩ chair wa Labour araikarire arĩ chair wa Labour mundu ũgwĩtwo Sigei wa kũrĩa Bomet ararĩ chair wa Jaila kana Justice Legal Affairs Committee araikarire Justice and Legal Affairs Committee now ndageria kuga atĩrĩrĩ ko William Ruto nĩoĩ siasa ũrĩa tweciragia rĩ at least andũ akĩona akĩendaga kũmaretain akona ingata andũ othe a Kĩrĩma rĩ nĩ angĩamacenjanirie akaruta Mandagwa akamũtwara Labour akaruta Chesagi ĩyo tiga kuonania nĩ andũ ĩme uraera andũ atĩ nĩ reconstitution of committees yureka no ũkarigwo kaĩ weka tũmathabu tũrĩkũ ndũngĩakĩonania andũ atĩ nĩ wagĩcenjanio na arĩa ũkwendaga kũretain wanyita andũ a gĩcunjĩ kĩmwe waingata othe akuo harĩa mũndũ ararĩ what reconstitution weka reconstitution ĩrĩkũ angĩkorwo reconstitution nĩ kũingata andũ ana arĩa a Kĩrĩma you know akuona ndũnacenjia mũndũ ĩ tondũ mũndũ nĩakĩhũthagĩra kawara kanini ũkauga nĩ gũchanganya ũkaruta kĩhumo haha ĩ ũkamũtwara harĩa ĩ ũkaruta ũrĩa ũgatwara harĩa rĩu wake o ũrĩa marĩ karejini yake o hau ithuĩ agatũingata ithuothe agacoka atĩ marahenania nĩ reconstitution of committees I mean warora tũmathabu twake ũkarigwo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ kaĩ haiya yani tuge ndari uria tweciragia ona tumathabu tunini kumbe ndahotaga koguo no kirehete baba metha-inĩ na kuroneka ta andũ a baba maramutetera muno na maroiga gutire one term ona hanini niguo na ite citũ by the way nicio cioirwo kuhaka andũ a baba ciothe ciakire andũ a baba ciothe iyo ndakwĩra nĩo manairwo cianairwo andũ a baba no rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ again ndarora tũmathabu tũrĩa William Ruto areka rĩ bado nĩngarigwo oro rĩngĩ kaĩ gwathire atĩa na nĩguo niĩ ndonaga mũgĩ gĩsiasa kaĩ gwathire tondũ ũngĩenda gũthikĩrĩria baba thaa ici rĩ na niĩ ithuĩ tũtirĩ bara na baba no baba nĩ mathabu marĩa areka rĩ nĩ makinya 2027 ona ti 2027 probably tũgĩkia gũkinya mũico wa 2026 baba ndagathi na Ruto kura no arabatara gũthikĩrĩria ũrĩa ũrerwo nĩ Sifuna urabatara gũthikĩrĩria Sifuna ũthikĩrĩrie Orengo ũthikĩrĩrie Anyang' Nyong'o tiga gũthikĩrĩria Oburu Odinga broka deal ĩno rĩ atĩ ya broad based government abroka deal ĩno tuonire kana ngari brand new harĩa Senate Oburu Odinga rĩ mwanake wake rĩ nĩ arandĩkirwo nĩ William Ruto koguo ũcio nĩ mũndũ rĩrĩ nĩ mũndũ conflicted ũcio ti ndangĩkwĩra ũcio nĩ mũndũ tiga gũthikĩrĩria ũcio tiga gũthikĩrĩria Mbadi tondũ ũcio nĩ minister wake already tiga gũthikĩrĩria Joho ũcio nĩ minister nĩ mũndũ direct beneficiary ndũthikĩrĩrie Sifuna ũrĩa arakwĩra ndũthikĩrĩrie Orengo ũrĩa arauga ndũthikĩrĩrie Anyang' Nyong'o ũrĩa arauga ndũcoke ũthikĩrĩrie baba ũrĩa arathiĩ akadefendia andũ arĩa maraiga tumathabu tũhũthũ no ndiũ ũrĩa niĩ gwathire tondũ nyathu koguo rĩ na nĩkĩo ndakwĩra William Ruto kura ciĩkũ marĩa areka mathabu matĩ ma kura cia baba ũrĩkũ baba thikĩrĩria andũ acio wakorwo wĩna kaũgĩ kanini tu ona ndũrabatara ũgĩ mũnene wa siasa wone uma harĩ ũrĩ no nĩ akoretwo akiuga atĩrĩrio kana nĩ akoretwo gũthikĩrĩria mũcimi wa akoretwo akiuga mimi si mjinga na sikunywa gipombe mimi si mlevi ninajua vile ninafanya
Icio nĩ Ruto. Rĩu rĩ niĩ kĩhumo nĩ ndĩ mũhonoki ndinyuaga njohi ndirabatara gũthiĩ ngĩraga andũ ndinyuaga njohi ũngĩona mũrĩu akiuga ndi mũrĩu rĩ ũmenye nĩ mũrĩu tondũ gũtirĩ mũndũ wa mũria kaĩ mũrĩu ũngĩona mũndũ akiuga atĩ ndi mũrĩu ũmenye mũndũ ũcio nĩ kũrĩo arĩtwo koguo njuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mũndũ areka rĩ nĩmo monanagia ũrĩa ahana koguo angĩkorwo ndĩ mũrĩu rĩ ndirabatara kuga ndi mũrĩu kana ndĩ mũrĩu no maũndũ marĩa ndĩreka kuona wone ũyũ nĩ mũrĩu angĩkorwo hihi mũtwe wakwa ndũrathiĩ wega rĩ ndirabatara kuga mũtwe wakwa nĩ wathũkire kana ti mũru nĩ maũndũ marĩa ndĩreka mekuonania ai na ng'ania rĩ ai nĩ ateire karĩko. Mũheci tareke tũcoke he Rigathĩ wa Gachagua na ndĩraria ũhoro wake nĩ tondũ no harĩa thaa ici wĩ kĩama kĩa nĩ njũĩ kĩama kĩa UDA no korwo wĩikarĩire magũrũ nĩ tondũ nĩkĩo ũrakĩrĩe nĩkĩo wathurĩtwo nakĩo no korwo nĩ njũĩ mũroria gũgakinya rĩ nĩgetha ũthiĩ DCP. Nam kwa ihinda rĩrĩ kĩhumo rĩ ndĩ UDA o toguo wagweta tondũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa ndathurirwo nakĩo na ndĩna contract na andũ a Mũrang'a ndĩmatungate ta senator wao kinya 2027 na tondũ manaire kura na kĩama kĩa UDA ngũgĩikara o kũu ona itekwendwo ngũikara o kũu na atumia maugaga matecwo nĩ athuri maugaga atĩrĩrĩ ona korwo ndikenjerwo mbuĩ gũkũ rĩ kenjikare tu nĩ ũndũ wa ciana ithuĩ na ithuĩ tũgũikara UDA tu o tũkĩmenya tũtikenjerwo mbuĩ kũu nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa matũthurire makĩenda na magĩtũthura na kĩama kĩu kĩa UDA na nĩ ũndũ bado wa kũrĩrĩra bũrũri wa Kenya tondũ thaa ici rĩ ingiuma UDA njuge nĩ nda resign UDA nyingĩre DCP nĩ wega no mũhaka kũgĩe na by-election Mũrang'a na nĩ njũĩ Ngai no andeithie ndikuga no mũhaka Ngai no andeithie na njoke no nĩ gũkũgĩa mbeca nyingĩ mũno ikũhũthĩka nĩ thirikari ĩka gĩthurano kaunti ng'ima koguo rĩ na no tũĩ mathĩna marĩa mekuo ma mbia koguo rĩ ti necessary reke tũikare tũtungate ũguo tũrĩ na UDA wona gwakinya harĩa rĩrĩa gwakĩrwo andũ makĩingĩre ciama rĩu iria marenda rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ nĩguo hĩndĩ ya kũingĩra DCP no njuge andũ aitũ nĩ maiyũkĩtie kĩama kĩu mũno na nĩ tũrarĩ weekend nĩ twendekire mĩcemanio igana ũna na Rigathĩ wa Gachagua na andũ aitũ ona wathiĩ ona ũtarĩ ũramarĩria marathiĩ magagwĩka ũũ ona matekwaria maragwĩka ũũ ũkaigua nĩ maramenya kĩama nĩ DCP na kĩama kĩrauga skiza ground rĩu koguo niĩ kĩama kĩu ndĩrona nĩkĩo rĩu andũ aitũ moete na gĩthiĩte bũrũri mũgima to kĩrĩma onakorwo William Ruto na andũ ake rĩ mangĩenda kwĩrwo atĩ nĩ kĩama gĩa kĩrĩma ndũkuona ta mũrageria kũrenga guoko kũrĩa kũramũhe irio hĩndĩ ĩrĩa mũno mũkũhũra kĩama kana Ruto kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa mũthurĩtwo thĩinĩ wakĩo ndũkuona ta harĩ ũthamaki ũreyũkĩrĩra ti ũthamaki gwĩyũkĩrĩra kĩhumo na baba rĩ tondũ nĩ ndĩ baba nakwa nĩ ahurũkire mwathani amũhurũkie ũhoro rĩ ona njiarĩte na ngakua thakame yake ti kuga atĩ no nyonage akĩraria mamĩnja akĩmũhũraga agamũraragie nja ithuĩ agatũraria agatũhũra agatũingata agathiĩ kũrĩhagĩra ciana cia neighbor bithi ithuĩ tũtarĩ na bithi atĩ na ndikarie atĩ tondũ ndaria nĩ kwĩhũra na ndĩna thakame yake nĩ ngũmwĩra baba ndũreka wega ithuĩ nĩ ithuĩ ciarĩte tondũ William Ruto nĩguo akĩte ithuĩ ciana ciake rĩ atuoire agĩtũingata agĩthiĩ akĩgĩra ciana cia jirani ODM icio rĩu nĩcio akenagia by the way ona andũ arĩa maikarĩte ona UDA ona andũ arĩa mamũnyitaga guoko ana gũkũ gwitũ thaa ici rĩ no ngwĩre ndarĩ na wĩra wao wĩra wa William Ruto thaa ici nĩ ODM tondũ nĩ aramenya kũu no kuo angĩteithĩkĩra aya nĩ aramenya ndekura matikura mangĩ mũne nĩ mateirwo ro nao no nĩ makenega gũtũbeca tũnini tũbagũthiĩ atĩ ngiraũndi ũguo no nĩ amateire koguo ũyũ nĩ baba wateire ciana ciake cia gũciara akĩoya ciana cia jirani na agĩtekinya maitũ witũ Rigathĩ wa Gachagua akĩoya mũtumia wa jirani na ciana ciake nacio nĩ amakenagia mũno
akiona marihagira thukuru kuria Brian ithuĩ tutangĩrĩhĩrwo kinya thukuru cia thirikari ithuĩ tutangĩona kinya kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu koguo tukiuga baba ndaratwĩka wega tutingĩrwo nĩ kũmũhũra tũramũhũra nĩ kũmwĩra tũramwĩra ũguo tiguo mũthuri ekaga mũthuri rĩ ona angĩkorwo no ũteithie ciana cia jirani rĩ no ndũgũciteithia na kũingata ciana ciaku na nĩ ũĩ ithuĩ tũtiarĩ na thĩna rĩrĩa ahikirie mũtumia ũcio ũngĩ nĩ ũĩ tũtiarĩ na thĩna na rekondi ciĩkuo gũtirĩ mũndũ ona Rigathĩ wa Gachagua rĩ ndahũrire ũhoro ũcio ona nĩ ũĩ nĩ athire na magĩthiĩ nake kinya Gĩthumo kwagĩa na ũhiki mwerũ thĩna ũrĩa wokire nĩ kũingata mũtumia ũrĩa mũkũrũ na ciana ciake atĩ tondũ nĩ woya ũyũ mwerũ na ciana ciake na koguo ithuĩ tũtitibirie mũndũ tũrahũra ithuĩ nĩ kuga tũrauga nĩ ahĩtirie na nĩ arathiĩ na mbere kũhĩtia tondũ rĩu natũingata rĩ handũ hanake ithuĩ tũikare na maitũ tũrĩmie rĩ kũrĩa twathire rĩ we marĩage nyama hero baro itawa ndaigua rũkino atĩ mwana ũyũ witũ nĩ ngũthiĩ nake nĩgetha mũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo rĩ ndakae kũmũreka igũrũ handũ ha marĩe ngũkũ na nyarari ĩyo yake oire na ciana ciake rĩ ithuĩ areke tũrĩmie na maitũ witũ rĩ aroka akoya ũmwe witũ tarĩ kwa ibũri agathiĩ ningĩ akahũrithia akamũgerithia ngero handũ hareke ithuĩ tũrĩmie na maitũ tũrĩe mathĩna maitũ tuona gĩa kũrĩa ona kĩa kũigana tukareka ithuĩ tũrĩe na thĩna ona twagĩa chai wa kũnyua twaikũrũkia kĩrĩa twarĩa na maĩ handũ hareke tũikare na thayũ rĩ rĩu ningĩ nĩ atũkinyĩrire na nĩwona ningĩ nakinyĩra Rigathĩ wa Gachagua toguo gũkwĩrĩte handũ hareke ithuĩ tũikare na thayũ na gũkũ nake ikare na kũrĩa marĩe ngũkũ na nyarari ĩyo yake ithuĩ no arathiĩ na mbere gũtũnyarira koguo mathĩna marĩa meho nĩ macio no maka tũikare tũgĩkiugaga baba nĩ watũteire ũkĩoya nyarari na ciana mũrĩaga ngũkũ ithuĩ tũkĩrĩa ngima na cumbĩ rĩu ningĩ nĩ ũraima kũu rĩ ugatuma ciana icio ciaku na hinya na honi ya ngũkũ moke ningĩ manjie gũtũnyarira rĩu akorwo nĩ Koimbũri witũ nĩ ũnyitire wathiĩ kũnyarira ko tangĩreka ithuĩ let us be weruta maũndũ maku ithuĩ ũreke na ithuĩ tũthiĩ na mbere na maũndũ maitũ ati ndĩigua mũheshimiwa ati mĩberethi ya indo nĩ mwahingĩirwo completely ati mwena wanyu nĩ ũcaĩtio gũcaywo mwena witũ nĩguo ndũkoragwo tũbeca no ithuĩ tũtikoragwo na mbeca kĩhumo nĩ ma mwena witũ tondũ ndakwĩra ithuĩ maitũ nĩ aingatirwo na ithuĩ ciana ciake ithuĩ nĩ kũrĩmia tũkĩrĩmagia o twakĩona ũguo ndakwĩra ngima na cumbĩ ithuĩ tũgakĩrĩa arĩa makĩrĩ kũrĩa nĩ mararĩa ngũkũ no nĩ tũiganĩire tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe na nĩ tũĩ Ngai rĩ gũtirĩ mũnini mũkĩa koguo nĩ tũiganĩire nĩ ma mwena witũ ũhoro wa tũbeca nĩ mũkunderu tondũ wari ũkĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa thirikari hena mĩario ĩrĩga kwario nĩ Rigathĩ wa Gachagua Yegemaini na aini mekuoha thabarĩ magetwo kũrĩa Kĩreni na aini acio Rigathĩ nĩ aronekire te kũrakario mũno nĩo na araria mĩario ĩratũmire amwe marakare nĩo na arĩa angĩ mamĩoere mamenyite mbaru na gũkoneka ũgwati tongĩkora aini aya marekorete kũrĩa Kĩreni well aini acio nĩ ciana citũ na thĩna ũrĩa mũnene mũno ngwĩciria na ti gũthiĩ Karen thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ agenda ya kĩrĩa kĩama twarĩte Karen kana maũndũ marĩa merirwo na makoneka ta marenda kũhũthĩrwo nĩ William Ruto tondũ maũndũ marĩa othe ũrona Kindiki agĩka nĩ William Ruto mabangĩte nĩ manjire hau gũthiĩ makiuga makĩanjagia kuga hau 2 term na thĩna hau nĩ hori 2 term tondũ gũkũ gwitũ nĩ 1 term magĩthiĩ kuga 2 term koguo kĩrĩa kuonekire na ini rĩ nĩ atĩ mathiĩ kũu moke mathiĩ mũgarũ wa rũrĩrĩ namba igĩrĩ maretwo o a kĩrĩma nĩkĩ magĩte gwĩtwo aini a bũrũri mũgima nĩ ũndũ wa kĩ metirwo o a kĩrĩma nĩkĩ na mathiĩ hau makĩanjia kuga ũhoro wa 2 term o rĩrĩa andũ aitũ moĩ nĩ 1 term magĩkĩoneka ta maranyitanĩra na William Ruto na andũ ake kũhinyĩrĩria andũ aitũ kana gũthiĩ mũgarũ na andũ aitũ tondũ manjia kuga 2 term monekire mathiĩ kũu makĩheo wĩra wa gũka gwĩkĩra
Ruto campaign na hau niho bara eri bara ndiri horo wa ati aini ni mathire gwe Kindiki bara ni agenda area mathi area matwarite ku na maundu maria merirwo bara ni kuoneka maredo andu akirimano athini akirimano metirwo nigetha matumwo moke mafuruge kirima koguo bara ni atiri agikonyu mwanjia gutwira tutamu ri na ithuĩ twĩ nĩ one term rĩ koguo nĩ mwathie mwena wa atunyariri hau niho bara yokĩire in my view. Okay, hena program ikoretwo igĩtwarithio na mbere na kũrĩa kwanyu Itanga nĩ ndĩronire ta mũrarĩhĩrwo mbeca nyingĩ mũno na program ĩyo nĩ ĩroneka ta ĩrahũrwo nĩ amwe na arĩa angĩ magakiumĩra ĩretwo economic empowerment na ĩratwarithio na mbere no professor Kindiki no kuratuĩka I'm not sure about that kuratuĩka nĩ aranengerwo mbeca nyingĩ mũno nĩgetha arehe na araugire atĩ nĩ maendeleo niĩ ndĩrarehe thĩinĩ wa kĩrĩma tũhingie agenda ĩrĩa tũiguithanĩtie na mũheshimiwa Nyũtũ ya bottom up twambatĩrie andũ aya mama mboga na andũ aya boda na mkokoteni nigetha magatuĩka kĩndũ. Thank you. Ithuĩ tũtina bara na andũ aitũ kũneo kĩndũ. Bara itũ nĩ atĩrĩrĩ wandehera mũtu mũthenya ũmwe rĩ ucoke une 500 rĩ ndĩ mwanake no njohi ngũnyua na hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ kũrĩa kwa William Ruto rĩ anake na airĩtu maraneo wĩra jeshi-inĩ makandĩkwo borithi makandĩkwo warimũ na no njuga andũ maigĩte ona gwitũ nĩ kũrandĩkwo warimũ twĩrĩga gũthiĩ Baringo mathiko ma our colleague Senator Cheptumo mũmbunge wa constituency ĩyo ngwĩciria nĩ Baringo kana North kana South akiuga constituency yake kũrandĩkirwo arimũ marandĩkĩtwo arimũ mwaka ũyũ 446 constituency ĩmwe ti county constituency ĩmwe koguo tũkauga atĩrĩrĩ tigai kũhenia andũ aitũ handũ ha mune mwanake wĩra andĩkwo jeshi andĩkwo na ndaugire ũhoro ũcio mũthenya wa Saturday wa Sunday na ithuĩ by the way tũtirĩ bara na Professor Kindiki tondũ nĩ mwana witũ no tukauga atĩrĩrĩ Professor Kindiki nĩ ahũthĩre gĩtĩ kĩu enakĩo kuona andũ aitũ mekwo kĩndũ tũngĩta real empowerment. Empowerment ya biũ nĩ rĩrĩ mwanake angĩandĩkwo mũciĩ ũmwe kwandĩkwo mwanake rĩ kana mũirĩtu rĩ mwarimũ mũjeshi mũthigari na kaũndũ kau rĩ mũciĩ ũcio nĩ wa empower. No ndũngĩtwĩra warehe atĩ aga blow dryer wane andũ 10 atĩ nĩ wa empower itũra rĩu meke empowerment ya ũma kĩhumo no njuge na nĩ maũndũ ingĩ-prove kũrĩa kwa William Ruto ũrĩa waigua mawĩra manja makĩneanwo andũ aitũ maneagwo mawĩra ma gũthiĩ Saudi Arabia kũrĩa ingĩ ao macokaga makagĩa na mathĩna angĩ ona magoka makuĩte no andũ akwa William Ruto maratwarwo Canada kũndũ marathiĩ kuona mawĩra mega Canada Njirimani na mabũrũri ta macio no aitũ matiendaga gũtwarwo kũu koguo tũrera Professor Kindiki program ya tũmĩtwo na empowerment nĩ thirikari ithuĩ twĩra andũ aitũ indo icio mareherwo moe no the real empowerment wandĩkani wa mawĩra nĩ wandĩkani wa mawĩra the real empowerment nĩ gũthiĩ na mbere kũhang'ĩra kahũa fertilizer na ma inputs cia kahũa-inĩ na macani-inĩ cikũrũkio na thoko ĩthiĩ na mbere gwethwo getha anake nĩ airĩtu nĩ wamane wĩra nĩ wamane mawĩra ma kwandĩkwo aciari nao nĩ wamathondekera kahũa ta ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua ekire nĩ wamathondekera kahũa makĩria tondũ there is still room for improvement nĩ wamathondekera kahũa makĩria nĩ wamathondekera macani makĩria na namba 3 nĩ wahũrana na thũ ĩrĩa nene mũno kĩrĩma-inĩ ya njohi ya thumu ĩrĩa rĩu ĩcokete kuma Rigathĩ wa Gachagua eherio gĩtĩ-inĩ koguo tũrauga atĩrĩrĩ indo icio mararehere andũ aitũ nĩ njega na nĩ appreciated no matige kuga nĩ empowerment ĩyo nĩ ũrĩa neage andũ thigũkũ nĩ kũmagũrĩra thigũkũ nĩ thigũkũ wa magũrĩra meke proper empowerment through wandĩkani wa mawĩra na gũtwara ciana citũ mabũrũri marĩa mena mawĩra mega na kũ-empower kahũa na macani ĩyo nĩyo proper empowerment. Kaũndũ kau kangĩ tũroria nĩ rĩrĩ mbeca ici irauma kũ
Okay. Tondu itihitukiirio bunge githe to iria ibataire gutwarwo thibitari Okay. githe to iria irabataire itwarwo macukuru-ini maitu githe to iria irabataire irihire ciana kigeranio tondu uramenya ni kuratuika kuma mwaka ungi thirikari gucoka kuriha ciana kigerio wa mbeca icio woya wa kuriha bilioni cigana ona woka wahurira milioni 500 ici ingi mwaria mutwiraga ni empowerment. Okay. Tukauga atiriri turenda proper real empowerment. Tutirenda kuneo thiguku twike empowerment ugicoka riu turehere gathiguku ri iyo itakuwa sawa. No tu turehere thiguku twere empowerment ngari umuthi na rucio orocio athira mwanake akanywa njohi 500 igathira njohi ya ibango ni yacokire anake itu ni macokete ningi njohi-ini ko turauga atiriri deputy president uria wiho tha ici wa guthurwo ni William Ruto arute wira wa kuhe andu aitu empowerment atige kurehe thiguku akimitaga empowerment. Uriga kwina ngurani ya kamweretho na ruracio. Good, yes. Koguo andu mathi kamweretho ni mathie no mamenye matire mararacia. Mathi mararacia. Tondu ruracio ni kiui ni kiuru kinene kirikagia na gutema kiande gutinia kiande. Koguo yeah. No horo wigi mawira wandikani uyu muheshimiwa urathie na mbere. Ni turaga kuigua maratathi kana fomu cia TSC cia wandikani wa arutani ikihati ni ciatwarwo thiini wa vici ya president ni kwa andu maraherwo maratathi aria maraiguithania nake. Ni wagweta horo wigi wandikani wa thigari wandikani wa jeshi ndeto ino niri na muteteri mwena wa kirima gutigirira ati kwina equity iria kana equality. Gutire tondu ithuĩ twaria ri twiragwo no kuhura turahura no tuge atiriri wandikani wa mawira ubataire gwikwo na githungu tugaga competitively. Tondu ria wanengere ateti form kwa ngerekano ni wana muteti wa gwitu form ta 10 no ndakwira uria kwathire kuria Baringo wa kuu aneo form 100 wa gwitu aneo 10 iyo ni kurehe inequality. The other thing ni ati muteti uyu ri wanengere form 10 ri ni kwandikithia kinya murutwo mwarimu urarikirie university mwaka oro uyu no hena ungi warikirie miaka 10 na ndari ona wira. Koguo ri nikio kurabatara waragania thiini wa wandikani na getha gukorwo maundu mo matirekwo ni ateti tondu mekwo ni ateti ri William Ruto aneo form haria State House ri ni ndakwira wagwake akaneo form 400 wagwitu akaneo form 10 agacoka gatinda akigana na gukuria andikithia ringi andu akwao no kuria ri bianeo 10 kuria maneo 400 na niguo ragweta gwacoka ukaga waragania mundu uria more deserving kuringana ria ringi hihi arikirie agatura o ahinyirikaga tondu matiyaine na muteti kana ndari aroka randa-ini ya muteti ringi ungi nake ni ndarikie cukuru au karanda-ini ya muteti na akona wira. Koguo maundu macio ni mekwenda marorwo na mekuona waragania na kihoto kiria kiagirire. Ni tukoro tukiria ndeto ingi mheshimiwa yege mainie na ndeto ingi no agweta uhoro wigi empowerment ya arimi. Na this is one of the function ya urimi ire ya the county government na wewe mweta senator wa we mugitiri wa devolution ni rona ta muranya vara mitaratara ino uria kwagire ni gutigirira ati nginya counties ni cia empower murimi na njira ya agirire agikorwo agriculture and devolution. Nam riu cio ri ni wira wa o senator guthia karora kwa kiura guikarite no ni wega gwikira utheri kihumo ati na ni njugagwo maita maingi the primary oversight kana umuriki wa mahuthiro ma mbeca cia county mundu ubatire kwamba kumurika mbere ya senator ariuka ni mundu witagwo MCA na ndirauga uguo niki tondu senator ndari handu rungu rwa gatiba anetwo hinya kana wigiririki wa kuga muradi muna ni ndetikiria muna ni ndarega senator no etwo mortician okaga maundu mekwo kuga kana ni magi ni maima mega kana matiuma mega no mubuge MCA nio ma approvaga kana nio mahitukagia program ciothe cia county. MCA no mauge tutikuhitukia watho wa kina wa programu na gwikwo
tondu governor ndathiaga akanjia gwika maundu oro uguo no muhaka athie atware mutaratara wake kuri MCAs mahitukie watho metikirie kana ko ni kindu ta budget magika budget metikire ni twane ngirigaca mbeca ciganona ni twane ogima wa mwiri mbeca ciganona no senator ndari handu okagira kuhitukia kana mbeca ihuthike na ngirigaca kana hatire handu okagira senator no okire thutha meka maundu na arore uria kwa budget yekitwo ri ne kiria kianetwo ngirigaca ri ni kiahuthikire na ngirigaca no ndari haria mbere ndangiuga aca guti iciti guthie ngirigaca-ini aca ambulance ni kugurwo kana iti kugurwo senator ndari hau andu aria me hau ni andu megwitwo MCAs no ndikiuga county itu ya Murang'a ri ni makoretwo na programs na ni ndikwenda kwaria programs yao tondu ni ukimetaga no ni makoretwo makineane ona kandi cieho arimi magathi makaneagwo regional inputs gakandi agathie ona ko ni agro yitagwo agro duka ici cia kwendia indo cia arimi agathie akaneo indo icio mbegu na maundu macio koguo no njuge Murang'a ri tutiri horu muno ni gukoretwo gugikwo maundu ma guteithiriria urimi no maundu maya mangi manene tohoro wa kahua na macani ri umenye mau no mekirwo ni thirikari nene ona makikinyitagĩra na thirikari cia county ni undu wa gwetha thoko gwetha thoko na maundu ma gukiona ati farm inputs kindu ta bataraitha ri county ndu ngika bataraitha iguithie kindu ta dawa iria cia kuhuhira ri mathogora mau ni maguo mau ni maundu ma kubatara gwikwo ni thirikari muhesh kire kiratuma ona njukire hau na no wahutia ni ati hena county itoikaine no urimi especially Homa Bay andu moe ni thamaki na maundu ta macio no riu county yo ni ikirire urimi wa kahua na Gladys Wanga governor wao aratindite muthenyo ngeke yana mbegu na seedlings cia kahua na koiga kwina magetha mega na mbeca njega muno kungi ni Kericho andu aria ringi tugikiuga muno ni macani marakiukine namo no nao ni maigirire kahua na njira nene no ri muoka na mucio kaigwa andu makiuga atiriri ona ni tuhande indo ingi ringi kahua nigetha karemwo ni gwika wega ri andu manyitirwo ni indo icio ingi ni ngwenda tugarie na ndeto yo twacokereria muheshimiwa briefly tondu twikirie nigetha twacoka turani atiriri ni tondu turonire sukari warihirwo bilioni cigano tondu thino thuniti andu a muci ni mathire maria makoragwo guko makahua muciwa ndeto no muremetwo ni kumutindika niki tutigirire ati ona tigana serifandi ona tena serifandi warihira andu kahua mathire mao ri andu acio no amatiga haria Homa Bay riu marenda guka makihanda kahua twikirie tuke nigetha tuinikiririe ndereti na mheshimiwa senator Joe Nyoto ni senator wa county yakwa ya Murang'a na turathi na mbere na gugicira ciegemaine na utongoria uhoro wige real empowerment tuigire thini wa urimi wa indo iria andu a mucie matendaga kwara ruhi maheo ni tondu kilo ya kahua ingikiuma igana kana igana ria 50 na gutire mathire mararengwo ni kigithei kiria matwarite cia mathire then mundu ucio angiara ruhi niki twikirie tuke ndukabacire mitambo Kameme TV. Vultures are gathering, Ladama. With every beat that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Murati. Who will be left standing when the last beat falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. Excellency Governor Irungu Kang'ata and the County Government of Murang'a are inviting you to a mega Murang'a investment conference to be held at Thika Greens Resort on 13th and 14th June. The conference will bring together investors, policymakers, and investment experts. Come experience the investment offerings that Murang'a County has, including vibrant industrial and agricultural sectors, ready land at the 29-acre County Industrial and Aggregation Park in Kabati, and access to inputs and raw materials. To register as a delegate, dial *267*21# at a fee of 10k only. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub.
hwaine waku ukirie kwagirira ona makiria werorere tabarĩra ya Hũmũka o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine tukiaranĩria na ataramu Ndeto Sharaloko na Dereti Mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kĩrigĩrĩro no njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũtũtangaja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ.